Theophilus TV, Murata wa Ngai. Keguoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩra rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri waliange na omara dhimo. Hallelujah. Handu-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene, ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itora ria Ngomongo, umete miena ya rugongo ona miena ya kianda, uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge uigirwo itora ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motugi. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tukuruboyagia tondu naye ni uturuboyagia. Leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Njatha-ini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome.
eroreri othe a Murata TV ni ndamugeithia muri haria hothe muthikireirie na ndimwire ati ni tukugia ndugu riu ni turikoragwo hamwe hamaritwa jetagwo James Njuguna kana nutritionist Dr. Njuguna ngoragwo Thika Town nyumba itagwo Kihanya Building ungioka hau ni hakuhi na Equity wa pass Equity niho nyumba iyo itagwo Kihanya Building iri na tukoragwo muno tugiteithia andu horo wa mirire miega andu aria arwaru tukamiteithia na irio ire kumagire gutigana nacio nigetha mahone na ni irio ire kumagire ku replace na icio nigetha miri yao ikare wega kwoguo eroreri ni tuikoragwo na inywe hindi ciothe muthenya wa Monday thaa 2 cia hwaini na turikoragwo muno tukirikira uhoro wigie miri no itu tiri mundu tai na mwiri niki kiu gitumaga andu marware turikoragwo tukiaririria ni ciega ire ko ihotaga mundu muturire-ini na ni ire ko icungagiriria na mundu ukiorwo ni muoyo wake na kwoguo ni twikoragwo tukiaria muno horo wigie irio iria ingituteithia tutigekore mathina-ini macio ma ndwari kwoguo ni mukaribisha muno na ngwiciria ni murikoragwo hindi ciothe munjeteire Monday thaa 2 cia utuku nigetha tukaigira uhoro wa ndereti tukwarireria uhoro wa kidney tukagia na muthenya ucio tukarireria uhoro wa ini uhoro wa sukari wa namba 2 uhoro wa sukari wa namba 1 uhoro wa growth ni kuma prostate cancer benign kana tumor nyondo ndwari cia growth maundu macio mothe nigetha tukauga niki gitumaga ndwari icio ciuke na niki mundu angirekete nigetha ahote kwigitira riu kwoguo ni uhoro wigie irio twaragia uhoro wa irio tutire herbalist twitaga nutritionist kwoguo twi ndagitari wa irio twakiuga irio mundu arie ta ndawa Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya wonjoria ukuria no thi wa na mbere urimi ona githomo ugima wa mwiri ona ningi mathako nyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa Murata Miaraho thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ kinyitanagire nanie Wanjiru Wainaina na nie muciri wa Mwangi orona nie muthuri Tigicira amu giki nikio gitwe kia mohoro maria makwigie Theophilus TV Murata wa Ngai twagutia tondu ni uri hinya na uhoti na tondu wi Ngai witu tukuhoyaga tondu ni ucokagia mahoya na tukuragia ciuria ni tondu ni utucokagiria tukwiraga ni tondu ni ututhikagiriria twaranagiria nawe ni tondu ni utwaragiria ni thengio Ngai ni watuhe muthenya uyu wa Tuesday Jehova mahoya ma rucini na watwihokera guo ni thengio Ngai ni gutugitira ni thengio Ngai ni guturuirira ni thengio Ngai ni uhotani waku titheru Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukoretwo wi mwagiriru na ithuĩ tutuĩte matua mega na marumu tukoiga tutikuinamirira ngai cia Baali tutikuinamirira ngai cia mihianano na nitugutoria Ndamathia ni tondu wa uira wa tunua twitu nitugutoria Ndamathia ni tondu wa thakame theru ya gaturume nitugutoria Ndamathia ni tondu wa ugi no menyo no tauku uria Roho Mutheru wa Ngai egutuhe na tuhete
twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, no tũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ ũrũĩ, rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
magitire marũĩrĩre no matoranĩrie rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ hotana Ngai tondũ tũrĩte wĩ mũhotani hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni we nĩwe Ngai ũrĩa we na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete tũtigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩgũkũ mũhuro wa riũa we wĩtagwo Ngai we wĩtagwo mũtheru wa theru wĩtagwo mũthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya Ngai mwene ũhoti nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani nĩ thengio Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara tũhithage mũno Mwathani nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia no tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku aya tũtwaranaga hamwe nao marekere Ngai marekere mũrĩithi mwega maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara we nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ Ngai ũgitĩri witũ Ngai mũtũmenyereri Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke kũithia andũ aku mũrigo Mwathani wa gũthiĩ keheri-inĩ wa gũthiĩ ngurunga-inĩ wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru tũĩ we nĩwe ũtorania witũ tũĩ we nĩwe hinya witũ ndũkanareke tũrwo nĩ hinya ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ we wĩ Ngai twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe Ngai wakwa ndahoya witikire kunjiguirira tha witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume witikire kunyamura witikire kurwa mbara ciakwa ciothe na witikire kuhotana ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai ni thengio ni tondu wa ugitiri ni thengio ni tondu wa uhotani ni thengio ni tondu wa umenyereri waku ritwa riaku rirotugira Ngai ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame no ugatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndakwambararia muno we Ngai wa iguru ndakwambararia muno we muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muro wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna Ngai wi mwagiriru gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we wi Ngai wi Ngai wi Ngai tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai to ni giaku niwe twamurire kigongona giki tuthererie kigongona gia Theophilus Church tondu ni giaku niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church igitigutukana na maundu mathi igitigutukana na biashara cia muhuro wa riua igitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria tugutongorio ni kiugo giaku tugutongorio ni utheru waku Ngai tugutongorio ni wihokeku waku tondu we niwe Ngai witu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini micemanio-ini magomano-ini ma njira cai uranyuo mai maranyuo ritwa riri rikiaririrwo haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus ndetia kwaga kuiganira kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie mehitho-ini muno ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riua ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rironeneha muno wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu ni ndagucokeria ngatho ni waritie cioneki-ini ona iroto-ini ukaguũrĩria andũ aya ni tondu ni umendete ndumahithĩte ndundu ndumahithĩte ndundu ndutuhithĩte ndundu ino ni ngwatanĩro ya Roho Mutheru ino ni anointing yaku
uyu ni hinya no torania waku ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici na matirirotaga makariganirwo ndurimaragĩria na cioneki makariganirwo ndametiria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai gĩtĩrathuria aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ aya mataraigua ruo nĩ ũndũ aya mataramaka na matarainaina tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku Jehova rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria nĩ kiugo gĩaku tũraria gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai thatia mĩonere yao ya maũndũ hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte Jehova nyũngũ ciao irohwa maĩ irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio no nĩ athunagogi ya Saitani ndathatia nyũngũ ciao ndathatia muonere wao wa maũndũ ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo ndũkareke marũthĩrĩria mone ndũkareke maigua mataũkwo ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli tondũ wĩtagwo Ngai ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru haragania mĩonere yao ya maũndũ thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai ũhete hinya wa kuoha na kuohora ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7 ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday Ngai wĩgocithie nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũrĩithi mwega mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru magĩcirĩra kanitha waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
aria mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ we wĩ Ngai maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ ũkũrutĩka wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka mende kana matiende thũ ciende kana itiende wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta arĩa mekwĩmenya na metaũkwo Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme ndagitĩrithia andũ othe a online church members ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme matigũkinyĩrĩka matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio roho wothe wa wara kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa metuaga arata no nĩ hinga ndamũtigithũkania nao arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ kĩmakagio nĩ riri no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega Jehova mũgarũrĩre mũikarĩre na mũtũrĩre mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ mũcenjie barabara-inĩ mũgarũre gwake mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie no moinaga na makeyethera njĩra rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra ndeiga moko-inĩ maku Ngai we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ Mũrungu mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ririkana athuri arĩa tũrĩ nao arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus matuarũmeki Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha wĩra waku nĩ ũrũgame nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti airĩtu magũkenie na makũgocithie rũru nĩ rwaku Mwathani wĩrĩithĩrie rũru rũrũ wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani
ndamahitha haria matangikinyirika ni ndamathia, ndamahitha haria matangikinyirika ni mucukani. We Mulungu mwene thayo, we Mulungu mwene riri, wigocithie Ngai, wionanie Ngai kigongona kia ma, wionanie muriithi mwega, wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we utacenjagia no tagarurukaga. Jesu muthamaki wa thamaki, we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio, niwe ndihokete, niwe ngwambararia. Aria makwendete matikunyururagia. Ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao. Ni thengio ni tondu wario thurite no kamura, ni thengio ni tondu wario tuite itugi, ni thengio ni tondu waria twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira. Ngai we Ngai utacenjagia, we Ngai utacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-ini riaku Mwathani, hitha ciana ici moko-ini maku Ngai, hitha kigongona giki moko-ini maku, tondu witagwo Ngai. Ni thengio Jesu kigongona kia ma, ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thi ino yothe, kirindi gikiendaga na gitekwenda, daimono ikiendaga na itekwenda, ahoi mihianano makiendaga na matekwenda, mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro, giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Athamaki a thi aria megwateire thi tari wene thi, maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki, maririkanie we niwe mwene hinya, maririkanie we niwe mwene uhoti. Andu aria mari ngumo na aria mari igweta, aria megwatagira ngumo cia thi, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no yo ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no yo ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no yo ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri no tugi wa Ngai witũ. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hamwe na andũ ake, Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtwaranagia mũthenya barigici, thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno.
ndakwambararia muno Mulungu mwene thayu nindagũtũgĩria muno Mulungu mwene hinya marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe makũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ndakomakoma hanini, na gũkomakoma rĩngĩ nĩ ngwĩraga ti mahĩtia, nĩ hakoragwo arĩ hega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, na nĩ wega nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩmwe twerirwo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Rekei tũhoe na tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 51, tũingĩre harĩ raini ya 33 harĩa tũrakinyĩtie, no nĩ ngũkũririkania kuma 31. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjĩhokera mĩhũmũ, ngagũtĩa na ngagũkumia tondũ nĩ wanjigua. Wanjiguĩrĩra tha, wangitĩra na ũgitĩri wa matu-inĩ, wanjokeria hinya wa mwĩrĩ, na ndeta mũthenya ũyũ mũthenya ũngĩ. No weka ũguo Mwathani, nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie na tũtĩĩte. We nĩwe ũtũgitagĩra, nĩwe ũtũhithaga tũtikae kuonekana nĩ thũ, na nĩkĩo tũkwambararagia mũthenya na ũtukũ na tũgagwĩta Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩrĩra tha, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũhotanĩre. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. Twĩ harĩwe tũgĩkwambararia na tũgĩgũtũgĩria. Twĩ harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio. Twĩ harĩwe tũgĩkwĩra wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri, marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩ tũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩ tũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩ na mũrwaru kũu mũciĩ,
ona kana wewe mũrwaru tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka karibuni sana Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na mũthenya ũkoragwo na maũndũ maingĩ na nĩguo tũrĩkagĩrĩria kiumia gitũ naguo na nĩ tũkoragwo tũkĩenda gũtiriha wega rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na Ngai witũ nĩ atũhete ũhoti ũcio na tũgagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 nĩ ngwendaga tũthome laini ya 31 ona gũtuĩka laini ĩno nĩ ndĩroririo ciũria nyingĩ harĩa ndorio ciũria ndĩmwĩraga nĩ ndorio ciũria na ndĩragĩcokia na nĩ kũrĩ comment ciĩho iragĩkomentirwo na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ no magĩte na meciria mega maũndũ-inĩ mothe na andũ nĩ magĩte na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai na rĩu magataũkwo mũno. Maandĩko maroiga mũtwari wa ndũmĩrĩri ũmwe agateng'era agatũngana na ũngĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩrorĩirio ciũria mũno nake mũrekio ũmwe agathiĩ agatũngana na ũngĩ magathiĩ kũmenyithia mũthamaki wa Babuloni atĩ itũũra rĩake nĩ rĩgwatĩirwo na ndwere ciothe. Ũhoro ũcio nĩ ũrorĩirio ciũria. Ningĩ Mariũko nĩ megwatĩirwo ona kuo ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki nao andũ a ita magatuĩka nda. Na andũ a ita nĩ arĩkũ? Tondũ andũ a ita kũratuĩka nĩ matuĩkĩte nda. Nĩ harĩ mũthuri ũrandarĩirie wega na aranjĩra atĩrĩrĩ, andũ a ita nĩ andũ arĩa moimĩte mũndũ thutha na nĩ andũ arĩa makoragwo makũbuatĩte. No ita rĩrĩ rĩkainainio na rĩkainainĩka. Aranjĩra ndarataũkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 51 no tũkĩrĩthoma nĩ ararĩtaũkirwo rĩothe na arona ũhoro wothe wa Jeremia tokĩrĩire haha. Ndĩrakĩmwĩra ũgayanĩtio na marũngo o ũrĩa ndamũtarĩirie tũkĩambĩrĩria. O tarĩa ndĩrathiĩ ngĩmwĩraga Ezekieli twakinya chapter 5 yambe ĩkinyie hau kuma 6 ĩgũthiĩ ũndũ ũngĩ. Ĩthiĩ 6, 7, 8, 9 ĩthiĩ ũndũ ũngĩ. 10, 11, 12 ĩthiĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ
marungo macio mothe nĩ ndĩmũtarĩirie na ngakĩmwĩra angĩkorwo we nĩwe wa ita rĩa Jehova tiga gũtuĩka nda nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo tondũ ndĩhota kũnyitĩrĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ marĩa Isiraeli monire na ciama iria ciaringagwo nĩ Musa nĩ maũndũ ma itua nda no mũndũ ũgwĩtwo Haroni na Huri makĩmenya ithuĩ tũtigũtuĩka nda kĩrĩndĩ gĩgĩtuĩka nda nĩ kũnyitĩrĩra tu wĩra wa Ngai nĩ kũnyitĩrĩra tu Moses nginya tũtigĩrĩre nĩ atoria maũndũ ma itua nda nĩ maraiguĩka na matũ maitũ ũkaigua nĩ watuĩkĩra nda na ũkaigua ũguo tiguo ũkwendaga meciria magathoronjana ariũ na arĩ ithe witũ rekei ndĩmwĩre okorwo kũrĩ andũ mahĩngithĩtie kanitha nĩ ithuĩ ahunjia makaigua maũndũ ma itua nda makaigua ta mangĩcoka na thutha nĩ tũharaganĩtie na ndĩtaranagĩria ho wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno mũndũ akaigua ihĩng'ania ndangĩka ũguo no kwarorwo gũkoneka ũguo nĩguo maũndũ ma itua nda makoneka andũ othe makainaina na andũ othe makamaka Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nakuo ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki nao andũ a ita magatuĩka nda ita rĩa Jehova nĩ rĩtuĩkĩte nda ariũ na arĩ ithe witũ na ita rĩa Jehova nĩ rĩcokanĩrĩirie wega no rĩkahurunjwo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha inyuĩ mwamũrĩtwo ndĩrerire mũtungatĩri ũmwe ndĩramwĩra no nginya twĩhithe no nginya mwĩhithe na tiga kwenda gũthiĩ ũkĩhũraga gĩthũri ugage we nĩwe ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya ũnyitagĩrĩra ng'ania na mahoya tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩndige kwĩgũtha gĩthũri niĩ nĩ niĩ ndeithagia ng'ania tondũ maũndũ ma itua nda Ngai nĩ atũteithie tondũ rĩrĩa mokaga makaharagania ita rĩothe inyuĩ itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩ mũkũbatara kwĩhitha mũno nĩ mũkũbatara kwĩhitha mũno tondũ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na mũkamũrwo atĩ mũtwari wa ndũmĩrĩri ũmwe agateng'era agatũngana na ũngĩ ndũmĩrĩri nĩ mũtwarĩte na nĩ mũkinyĩtie ariũ na arĩ ithe witũ no mũtikae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri icio mũtwarĩte na mũkinyĩtie mũtikae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa iroto na cioneki iria muonete Bwana asifiwe sana nake mũrekio mwagathiĩ agatũngana na ũngĩ
magithie kumenyithia muthamaki wa Babuloni ati itura riake nirigwateirwo na andu ere ciothe. Ngai arotuteithia. Inyuĩ nĩ inyuĩ arekio a mahinda maya. Tereke ngwĩre ndukae kũhang'io nĩ kĩroto kana kĩoneki. Gĩtikae gũkũhang'ia kana kĩoneki gĩkũhĩngĩce meciria. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Tondũ inyuĩ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo mũrĩ ita rĩa Jehova. Na mũtikae gũtuĩka nda. Mũtikae kũmaka. Mũtiganĩrie wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Mũtikae kũmaka, mũtiganĩrie hinya ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũtikae gũtiganĩria wĩra ũrĩa mwamũrĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ mariũko mothe nĩ megwatĩirwo. Kũrĩa gũthaka guothe nĩ kwĩgwatĩirwo. Ona kuo ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki. Na aita magatuĩka nda. Bwana asifiwe sana. Andũ aita nĩ atuĩku nda. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo menyerera ndukae gũtuĩka nda. Tondũ nĩwe ita rĩa Jehova. Menyerera mũno ndukae gũtuĩka nda. Ũtiganĩrie wĩra wa Ngai. Ũtiganĩrie kĩoneki kĩa Ngai. Ũtiganĩrie ndũmĩrĩri cia Ngai. Tondũ ũngĩheria ũrĩa watiganĩria wĩra wake. Na ndangĩherithĩka nĩwe, we nĩwe ũkũherithĩka. Na nowe ũgacoka gwake wĩnyihĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 33 na nĩtũthiĩte wega na nĩtũgũthoma wega na tũtikae gũtiganĩria wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Tũtikae gũtiganĩria wĩra wa Ngai. Tiga gũtuĩka nda no tige kũmaka. Tondũ we nĩwe ithanwa rĩa kũrũa mbara. We nĩwe itharaita rĩa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 33. Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: Mwarĩ wa Babuloni atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano, o ihinda rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio. Tondũ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Atĩ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Atĩ nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ:
mwari wa Babuloni atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano o ihinda rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio, tondũ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Tukĩambĩrĩria ũhoro wa Jeremia, ndakũria Jeremia nĩ aragia na thimo ciĩ thĩinĩ mũno, akĩaria ũhoro wa magetha ihinda rĩrĩ. Ũngĩcokera maandĩko maya thĩinĩ wa Joeli na thĩinĩ wa nabii arĩa angĩ a Ngai a tene, araria ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa magetha rĩkinye, mwene wĩra agethe. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩehere mũhuro wa riũa, gĩtwarwo kũrĩa o mũndũ eriragĩria, nginya na arĩa me mawagani-inĩ no meriragĩria gũgakinya Jerusalemu njerũ, na kĩu nĩkĩo gĩkeno. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ gakĩringithanio na mwari wa Babuloni, nake erwo atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano. Rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio wega, kĩhuhĩro kĩa ngano nĩ kwaragwo ciandarũa, makũnia ma gũgĩitĩra magetha, na ikaraganio wega ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Na gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũgĩra kanitha. Na andũ korwo mbeca iria methaga mũhuro wario nĩ makambata nacio matu-inĩ, ithuĩ na tũtingĩrĩo na ndururu ya kũruta wĩra ta ũyũ wa Ngai. Andũ magĩcindana nũ ũkainũkia hĩba nene na makũnia maingĩ, no Ngai witũ nake aroraga ngoro. Nĩ Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Ihinda rĩa magetha we wĩharĩrĩirie atĩa? Ona mũrĩmi rĩ, irio ciake ciakinyĩrĩra nĩ kũgethwo nĩ eharagĩrĩria, ona nĩ ahataga ikũmbĩ, nĩ aharagĩria ciandarũa ici, agaciaragania wega nĩgetha one harĩa gũita magetha. Ngai nĩ andeithie na agũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai agitĩre mũno na akũgitĩre mũno. Ngai amenyerere na akũmenyerere mũno. Ngai andũrie na agũtũrie mũno. Wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake, nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ndĩriragĩria mũno gũkona Mwathani. Nĩ ndĩriragĩria mũno gũkona ndungata cia Ngai cia tene, aya Jeremia, aya matoririe naruo na kĩeha na maithori. Nĩ tũrahunjĩria kĩrĩndĩ no tũraririkana kũmera gwĩ kũndũ gũthiagwo, no nĩ tũraririkana kũmahe kandi cia harambĩ, nĩ tũraririkana kũmetĩra matega, no tũtiraririkana ona kanitha kũrĩa tũrekĩra matega maitũ, kũmaririkania gwĩ kũndũ gũthiagwo. Nĩ tũmereirio tonga na maũndũ manene, no nĩ tũriganĩirwo nĩ kũmera magetha makirie gũkinya. Na gũtirĩ magetha ũngĩgetha wĩ mũrĩmi ũtathikĩrĩire, o mũndũ athikĩrĩre wĩtĩkio wake. Mwathani arogocwo mũno. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩgetha. Roho wa Ngai nĩ ageretie gũikĩria wĩra ũyũ tĩri akaũthikĩrĩra wega, no nĩ tũũtuĩte tũhũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũrutĩte na agatũthomithia,
no nĩ tũtuĩkĩte andũ aitherũ, nĩ tũtuĩkĩte andũ aitherũ. Roho wa Ngai nĩageretie kwĩnyihia na agatuĩka mũtũteithia, no ũgĩ ũrĩa tũhetwo kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkautua wa biacara. Ũmenyo ũrĩa tũhetwo wa kiugo kĩa Ngai ũkaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ, ũgathiorwo na mwena wa rũgũrũ kana na mwena wa itherero, tũgatuĩka kwĩhũnia nĩguo na kwĩnyotora naguo na gwĩtĩĩa naguo, na tũkambĩrĩria kwĩraha na motonga manene, na tũkambĩrĩria kwĩyamba mũno. Wewe wikaraga nyũmba ya mbeca cigana, wĩkĩraga thaa ya mbeca cigana, na nĩ wĩra-inĩ ũyũ magetha makirie gũkinya. Mwene mũgũnda akirie kũingĩra mũgũnda, no ririkane ngerekano yaheanirwo ya mũndũ ũmwe warĩ na andũ ake a wĩra a mũgũnda wa mĩthabibũ. Marĩ mĩthabibũ-inĩ ya mweneo, makĩona mũriũ wa mwene mũgũnda agĩũka, othe makĩiyũrwo nĩ roho wa ũiru, othe makĩaria na mũgambo ũmwe, makĩnyitanĩra, makiuga ũrĩa ũroka rĩ, nĩwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ, tondũ nowe mwana wa mwena wa irigithathi wa mwene mũgũnda. Nĩtũmũnyitei na tũmwĩke ũru nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena. Tũmũgere ngero na tũmũrage, mũgũnda ũyũ mũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũiru nĩ mũkũrũ mũno, ti hĩndĩ wambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩmi acio makĩnyita mũriũ wa mwene mũgũnda na makĩmwĩka ũru, nowe ndaigana kwĩyũrĩria. Ũguo andũ marĩ o mĩgũnda-inĩ, marĩ o magetha-inĩ na marĩ o mahanda-inĩ, no nĩ maraiguĩra mwene tĩri ũru. Andũ marĩ o mawĩra-inĩ mandĩkĩtwo na makaheo mbeca nyingĩ, no maraiguĩra mwene wĩra ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩambĩrĩria gũthinĩkanio wĩra-inĩ ũyũ wa Theophilus TV, gwatuĩkire ndĩrĩhaga andũ a wĩra, na ũhoro ũcio nĩtũrawaririe mũno ira haha na mũthoni. No niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩ ndatunya ciringi yake ĩrĩa tũiguanĩire, tondũ mũhandi na mũhuri wa mbeũ njũru nĩahurire, akĩgeria gũtigithũkania nĩ kĩganda, mwene kĩganda na aruti wĩra, nĩgetha ahote gwĩkinyĩra. No kwĩ Ngai ũiguaga tha, na kwĩ Ngai wonaga, na kwĩ Ngai ũiguaga ariũ na arĩ ithe witũ. Na gwĩtuĩka nĩnegenaga mũno, nĩnegenagia andũ a wĩra mũno. Igĩeni kĩbandĩko, ona nĩnyonaga tarĩ guo, ona ndonaga ta negenaga, ona ndonaga ta negenaga, ndona anga nderirwo ngĩona anga nĩguo. Rĩu nginya ndona mũruti wa wĩra ngakiraga, no ngona hihi namo mahĩtia ndwĩtĩkĩra mathiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, mũtigatuĩke onuhi tondũ nĩmũkũnũhwo, mũtigatuĩke akwanangana tondũ nĩmũkwanangwo, tondũ inyuĩ mũtianangĩtwo. Nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, atĩrĩrĩ, inyuĩ mwananganaga na inyuĩ mũtianangĩtwo. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra rũciinĩ rũrũ nĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana.
mwene mũgũnda rĩrĩa onire ũrĩa mũriũ ekwo ruo rũkĩihũra. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwĩhokei Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Tondũ ihinda nĩ ikinyu na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndaraikara, ariũ na arĩ ithe witũ, atonanĩtie hinya na ũhoti wake, atonanĩtie ũtorania wake. Jeremia wĩra ũrĩa arutĩte kwĩ hĩndĩ wendete gũtuo wa tũhũ, na nĩ ũkũndirikania maandĩko macio harĩa ndagũthomeire. Nĩ atumia a itũũra rĩetagwo Pathirosi, atumia oru, nĩ ta maciarĩtwo nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Makĩmwĩra ithuĩ twĩka maũndũ marĩa tũreka tũkenie mũthamaki, ona tũtingĩgũkenia Jeremia, ona tũtikũĩ na tũtiũĩ Ngai ũcio waku. Atumia ya Pathirosi makĩgia mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũtungata-inĩ, makĩmũnyũrũrithia mũno, makĩmũnyararithia mũno, na makĩmũnyũrũria mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. No nyende ũndirikanie twathomete Jeremia cigana, akorwo nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio, tondũ gũtirĩ ũndũ ibuku rĩrĩ rĩtatũthomithĩtie. No kĩrĩa ndĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũũgĩ na ũtaũku, no ũmenyo na ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha mũhĩge mwĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩgererio ruo-inĩ nĩ atumia acio, na atumia no magererie wĩra wa Ngai ruo-inĩ mangĩhotora. No Jeremia ndatigithĩirie kwaria, ndatigithĩirie kũhanda kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhanda, ndatigithĩirie gũthiĩ kũrĩa mũthamaki Jehoiakimu, ndatigithĩirie gũthiĩ kũgũra mĩgũnda na kwendia, ndatigithĩirie ũndũ ũrĩa wothe ekaga wa ũtungata nĩ gũũkĩrĩrwo nĩ atumia ya Pathirosi. Na ti mbara yarĩ hũthũ, no Ngai akĩmwĩkĩra hinya na ũhoti, Ngai akĩhotanĩra matũ make, no mamũiguaga. Matũ ma Jeremia no maiguaga Ngai, ona okĩrĩrwo nĩ atumia ya Pathirosi. Atumia ya rũrũ ndakwĩrire nĩ arĩa marugaga, magathambia thani na thaburia, mũthuri agĩũka agakora nĩ gũthambia thani na thaburia na andũ nĩ marĩte, ũkerwo nĩ ona gũgũta gwĩkũruge. Amwe itũ twanekora hatĩka-inĩ icio, no tondũ wa ũtugi ũyũ wa Ngai. Na ũgakirĩrĩria tu, ũkarara ũkĩruta mĩago, ũgakĩra, ũkagũtha maĩ ngirathi ũkamatua iria, ũgakunda maĩ ũkamatua soda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndirĩ ndaga mĩthigwiti nyũmba, ona ũngĩũka na ndagĩka-inĩ ĩno, ndiendaga kwaga mĩthigwiti nyũmba na thwiti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndirĩ ndaga mĩthigwiti nyũmba na ndithenda kwaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na ndĩmĩigaga hakuhĩ nani. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka gũkũ ndũngĩaga tũmĩthiguiti. Ngai witũ nĩ arenda. Nĩ ũthiaga ũgakoragwo ndwĩhingĩte no ndũrahota kũrĩa, ũkagũtha tũmĩthiguiti tũrĩ na tũmaĩ we ũgakoma, na rũciũ ũkaroka gũkĩra rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na activities ingĩ nyingĩ. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩ rũnene, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũtongorie, na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na korwo no mũgĩtue gĩtoero kĩanyu, korwo no ũgĩtue irio ciaku, ndũngĩmakio nĩ nyama cia thĩ, ndũngĩmakio nĩ gĩtheri gĩa thĩ, ndũngĩmakio nĩ irio cia mũhuro wa riũa, tondũ nĩ uge kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nake Jesũ akĩũcokera harĩa werũ-inĩ akiuga to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. No kiugo gĩkĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie no gĩgũtũrie muoyo, no gĩkũhe thayũ ũtatũrĩte thayũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No kaiguaga atumia Pathirosi makiuga nĩ mohoro ũkombo-inĩ wa Jeremia, tondũ nĩ maremirwo nĩ kuoha Jeremia na ũrogi wao, nĩ maremirwo nĩ kuoha Jeremia na ũganga wao wa kĩroho kĩao. Jeremia nĩ areganire kũiganĩra moko-inĩ mao. Ariũ na arĩ ithe witũ, ningĩrwo explain ũtungata nĩ kĩĩ, no njuge nĩ ruo. Ingĩrwo gĩthirĩ nĩwe tũrahonjia ũmũthĩ, ũtungata nĩ kĩĩ? Ũtungata nĩ ruo gũkũ thĩ nĩgetha ũkona muoyo. Wathiĩ mũciĩ nĩ ruo, wathiĩ na gũkũ bara nĩ ruo, wathiĩ kanitha-inĩ nĩ ruo, wathiĩ matũũra-inĩ nĩ ruo, no ruo rũrũ rũrigagĩrĩria muoyo-inĩ wa tene na tene. Ũguo no nginya ũhande ruo nĩgetha ũkagetha muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndagereire mwaki-inĩ, ngĩkoma ngĩũria Ngai, ĩ nĩwe wanjĩtĩte? Ĩĩ. Ngwatanĩro yakwa nawe ĩhana atĩa? Nĩ ndĩranekagia mũndũ ũmwe kwĩ hĩndĩ Ngai andũmĩire araika magĩthekia mũno the whole night. Ndegarũrwo ngakora maũndũ marĩa ndĩrerwo, ndegarũrwo rũgendo rwarĩ rũthaka mũno. Hĩndĩ ĩyo ũkomete ruo-inĩ, ũgereire thĩna-inĩ, ũgereire mwaki-inĩ, no igũrũ rĩgakwarĩrĩria rĩrĩa werigwo. Kĩinĩrwo akĩarĩrio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona tondũ ndirikana kwarĩ mũthenya wa Sunday, kwarokaga Sunday, ngiuga ndikũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ndahũthirwo guoko ũkĩra tiga kuga ndũkũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũkĩra we ithe tũtiarĩkia. Nĩ ndeciragia nĩ mũndũ, ũkĩra wĩharĩrie, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngĩgũthwo rũhĩ guoko gũkũ, ndahũthirwo guoko kwa ũmotho, ngĩgũthwo guoko, rĩtaro kĩigua ũkĩra ingĩra wĩra, thiĩ ũhunjie. Bwana asifiwe sana. Ngĩũkĩra ngĩthekaga, maũndũ marĩa mothe moimaho Ngai akamaũra.
Ngai nĩ auraga mũndũ mĩrigo mĩritũ, na niĩ reke ngwĩre ndĩna ũira ũcio. Ningĩ rũgama ũguo njuge nĩ njaũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo nĩ Lucy thĩinĩ wa Jeremia 44:15-16. Na nĩ tũkũrora haha hanini nĩgetha andũ aya Ngai manyite wega na mataũkwo. Jeremia 44 nĩ maneho. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũgũthoma hau. Thire Isaia. Ngai. Nyuma na rũgano rwa Isaia 44 ikĩo hakiri roko kuu. Bwana asifiwe sana. Taki tucoke na thutha hanini na twambĩrĩrie haha 15. Hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ. Aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba. Ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro. Marĩ kĩũngano-inĩ kĩnene. Naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa. Makiuga tũtingĩũigua ona atĩa. Ngai witũ arotũteithia. Tũtingĩũigua Jeremia. Tũtingĩũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa. No nĩ kũhingia tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ wa atĩ tũcinagĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba, na tũmũrutagĩre indo iria irutagwo cia kũnyuo o ta ũrĩa twekaga ithuĩ ene na maithe maitũ na athamaki aitũ ona anene aitũ kũu matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na irio nyingĩ na twarĩ agacĩru na tũtionaga ũũru. Ugai ameni. Ũgacĩru nĩ ũtũmaga mũndũ etĩye. Kũhũna nĩ gũtũmaga mũndũ ariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩra Jeremia nĩ ũtũhete ũhoro na nĩ ũgwetete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩigua ona atĩa. Atumia Pathirosi makiuga nĩ ũtũhete ũhoro Jeremia, kiria kanua, na nĩ tũiguĩte. No tũtũrĩte ũkombo-inĩ waku. Reke tũthiĩ kamweretho tũkainĩre mũthamaki witũ na tũnyue ndibei itũ. To hĩndĩ ĩyo twarĩ igweta, twarĩ ngumo, nĩ ithuĩ twoigaga gũkũ, nĩ ithuĩ nding'ũri ici, na tũkaina rwĩmbo, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici cia Pathirosi, tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ngai ũronjiguĩrĩra tha. Na ona Mũpathirosi wothe wananyũrũria angĩũka moko-inĩ makwa no ngũmwĩra karibu sana, tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Nditungataga nĩgetha ng'ano, ndungataga nĩgetha ngona Ngai. Ona nĩ muoyo njethaga, ndugeci atĩ niĩ nĩ nginyanĩire. Ngai arotũteithia. Atumia makinyũrũria Jeremia, atumia magĩũkĩrĩra Jeremia
na makimwira ithu tutingikuigua ungithoma no Isaia 44 yothe uritu muingi muno na nitugithomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Makiuga mekwenda gũcinĩra mũthamaki mũndũ wa nja ũbumba, mekwenda kũrũmĩrĩra mũthamaki mũndũ wa nja, na niwe megũcinĩra ũbumba. Bwana asifiwe sana. No Jeremia no athire na mbere kwarĩrio nĩ Ngai, ona mambararia Ngai ya mũndũ wa nja ũyũ, ona mambararia mũthamaki mũndũ wa nja ũyũ. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga muone maũndũ marĩa tũrathoma Biblia-inĩ ta matekĩkaga ũtũũro-inĩ wanyu. Maũndũ maya makome mahũthũ mũno tũkĩmathoma theory, no practical. Reke ndĩmwĩre nĩ marĩ ruo, na niĩ mamwe mamo nĩ nyonete makĩhappen practically. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreciria rika rĩa atumia ya Pathirosi nĩrĩiyũkagia Jeremia, na nĩ ũrĩa atumia maiguĩkaga, nĩ atumia nĩ maiguĩkaga mũno ariũ na ithe witũ. Nĩkĩo maũndũ mangĩ mũndũ ambaga gũkira namo, andũ meyonere kahora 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 kahora, no gakirĩrĩria handũ ha kwaria ũgakunda maĩ. Waigua nĩ mahiũha mũno matingĩmereka ũgagĩtua, na makwagĩrĩra ũgakĩmeria. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, watua mata nĩ kũrathima warathima, na wameria nĩ mũrĩo waigua. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ ciugo cia ũũgĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambwe ĩrĩaga. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na ngĩkinyia ũhoro hau. Ta rĩu ona ũraigua ũhoro ũyũ, menya gĩtũmi kĩa ũigue, no ũcokerwo, na gĩtũmi gĩcokerwo Jeremia 44 kwanjia 15. Ona tũngĩambĩrĩria hau 14 no ũngĩeiguĩra na 13. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu, andũ othe magarũrũkĩre Ngai na matungate Ngai. Ndũkamake nĩ kũrĩa ũgereire, ndũkamake nĩ ruo rũrĩa ũiguĩte. Ndakwĩra ningĩtwo interview ũmũthĩ, na ndigũgĩtwo tondũ ndigũka kwanyu interview. Na reke ndĩmwĩre, ndingĩũka interview gwaku, ndũgĩcie atĩ no njũke. Ndingĩũka. Angĩkorwo ya hĩndĩ ya kanitha yahingwo nĩ ndaregire na ndethetwo biũ nĩ ceceni nyingĩ. Ngĩmera mwenda ũhoro ũrĩ ũrute Theophilus TV, onayo nĩ media house. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩndahĩtanĩtwo nani ariũ na ithe witũ. Nĩndirikana kũrĩa ndatũkania nao haka Makis, makiuga ũrĩa tuona tarĩ wĩ ũrĩa. Ngai akĩnjenjia, ndaingĩrire kũrĩa itaingĩraga handi ya gũthiĩ kũrora rangi marendia atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩoera gakari gakwa ngĩthiĩra, ngĩkorwo kũrĩa gathanji. Ngai akĩnjĩra rĩu-rĩ, tagerera kĩrĩa ĩno ya ngurumo, ngĩgera tũbĩra twa cocoro, ngari ĩgĩkwama, ngĩthiĩ kumĩra yakwama-rĩ, ngĩcoka thutha gũthiĩ kũrora kana nĩnguona anake maikaraga hau ũguo nĩgetha moke. Yakwamire irima-inĩ, rĩarĩ he handũ henjetwo irima rĩarĩ iriku mũno, tondũ na nĩnyonaga ti ndoro kwarĩ, ĩkĩhatana thĩ. Ngĩthiĩ ngĩona andũ ngĩti-inĩ na makamera na kĩ. Ngĩcoka Ngai endaga ngari ĩyo ĩhate, njoke thutha ndĩcirie kũrora anake harĩa mangĩndeithia. Ngĩkora andũ a kamera na makanyona, ngarora ngĩmenya nĩ mũkire ariũ na ithe witũ. Ngĩcoka ngari-inĩ kahora
ndarumia ngari gĩgũthũka rĩmwe gĩikũrũka ngĩgera nakũu matindire hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa Njetha-inĩ ndirĩ hĩndĩ ndaga kũingĩra kanitha, no ndaingĩraga na bodaboda na tuk-tuk. Ngari yakwa ĩ thutha, ũguo Ngai akĩhitha. Ũtugi ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai, na Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ndakwĩra ingĩtua interview njũrio explain ũtungata nĩkĩ, no njĩre andũ nĩ ruo, no nĩgetha ũkona Ngai, ti nĩgetha ũrĩe wega kana ũnyue wega. Nĩ ũrĩaga nyama na ngima na nyeni cia kienyeji, no kaigua nĩ wahũna na nĩ wererũka, ũkahũrĩrwo thimũ, ngima ĩrĩa ĩgathira, Mwathani arogocwo. Ti kũrĩa wega na ti kũnyua wega, ona ũkariganĩrwo nĩkĩ ũkũrĩte. Kwĩ mũthenya ũmwe ndahũrĩirwo thimũ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩa sapa, mũthenya ũmwe ngĩrwo ĩhĩ andũ aya nĩ megũthirĩra haha, gwathiĩ mahoere. Na nĩ menyaga andũ mena bata wa mahoya thimũ-inĩ, na andũ mabatarĩte, na andũ mena itherũ na njuanga. Ngai nĩ amenyithagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ nĩguo ndoragia ndĩrarĩte kĩhũa-ĩ, ngĩona na ndirĩgĩte kũrĩa. Nĩ wĩra ũyũ, ndĩna ũndũ ũngĩtũma njĩre Ngai nĩ thengio. Ndĩna ũndũ ũngĩtũma njĩre Ngai nĩ thengio, na njuge ngatho nĩ ciaku Emmanuel wa Ngai. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Nĩngeretie mũno kũrikĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, na ngoria Ngai arenda atĩa narĩo. No andũ maigue nĩ maigua-ĩ, kana nĩ andũ maigue marutĩke na mamenye. Na to tũrorete kũrĩrĩikia-rĩ, ariũ na ithe witũ-rĩ, nĩ tũrĩgũthaga gĩthũri nĩ tũthomete ibuku rĩa Jeremia rĩothe, hatarĩ ũndũ tũĩ na hatarĩ ũndũ tũraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ ũndũ itonete ibuku-inĩ rĩrĩ wĩtĩtwo getwo Goliathũ, rĩrĩ wĩtĩtwo getwo Hamani, na mũgwĩti wa Hamani na mũgwĩti wa Goliathũ nĩwe wamũruta gwĩthamba, no ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ Moridekai ndabatarĩte nĩ gĩkuũ. Goliathũ nĩ kũnyararanyararire maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Atumia Pathirosi makahoithia andũ mĩhianano na andũ magetĩkĩra. Ti hĩndĩ kwambĩrĩria, ona hĩndĩ ya Jeremia noguo kwarĩ. Makoigua ithuĩ tũtingĩkũigua na tũtingĩgũthikĩrĩria gĩthirĩ. Wĩgũtuĩka Goliathũ mĩaka mĩingĩ, wĩgũtuĩka Hamani mĩaka mĩingĩ, tũtũrĩte ũkombo-inĩ. Ũkombo-inĩ ũrĩkũ? Nũũ ndĩ ndatunya ciringi yake? Nũũ ndĩ ndaga kũrĩha? Ona thiĩte wĩra arutĩte thikũ 5, mũndũ ndathire na ithaa rĩmwe rĩake, oe guoko igũrũ. Ona arĩ wa bamĩrĩ, ona arĩ Mũgĩkũyũ, oige nĩ watũtunyire. Na mũndũ oige
Hindi twarutaga wĩra gwaku ndwatũheaga cai ndwatũheaga irio nĩ ũkaruta wĩra na ũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũkoima mwena wa ũmotho na wa ũrĩo no mũndũ ndaraiganĩra. Na ndona kĩndũ kĩruta gũkomereria matumbĩ ma nyoka ũtekũmenya. Ũtekũmenya. Ngĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩa Jeremia nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ngwaria na nguga. Mũndũ ũrĩa ũkũigua igue wa kũnyita nyite wa gwĩtĩkie wa gũthiĩ atige gũtũnogia rũgendo-inĩ tondũ andũ angĩ twĩna rũgendo-inĩ no mena gambut na marekĩra gambut hĩndĩ ya riũa. Sitaki kusumbuliwa. Rekei ndungatĩre Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Ndikwenda ũhinga. Atumia a Pathirosi matiagiririe Jeremia atungate. Matiagiririe Jeremia atungate. Matiagiririe matũ make mage kũigua Ngai. Matũ ma mũrũ ithe witũ Jeremia no maiguaga Ngai. No athikagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa tũtue matua mega na marũmu. Akorwo nĩ ũratua matua hamwe na niĩ ũtue matua. No tigũkinya harĩa ũgĩcokaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu tũrorete rebo ya ciana iria njiarĩte ciatũre kanitha. Ĩyo noyo mbara ĩrĩa ndigĩtie nditũ. Aingĩ ao metereire makũrio na manenehio mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndirĩ toro. Ndĩ roho-inĩ wa Ngai. Na ti kĩroto-inĩ ndĩ. Ona ti kĩoneki-inĩ ndĩ. Ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa kĩnyarairagwo, kĩrĩa kĩnyũrũragio, kĩrĩa kĩmenagwo, no niĩ mũrĩithi wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo na Ngai nĩ akũhe ũtaũku. Ũgĩtua matua marĩa ũgũtua tũkĩrĩkĩria ibuku rĩrĩa Jeremia ũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua tondũ magetha. Bwana asifiwe sana. Nĩ haraganĩtio wega harĩa mekũigwo. Niĩ tondũ Ngai nĩ athurĩire wĩra ũyũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ waku wĩra baba ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ waku ũyũ na Ngai wa igũrũ na ndirĩ nda complain. Tondũ nĩthomete maandĩko maya ma Jeremia na ma Isaia. Nginya no kũhe andũ makinya makanyita mũtwe makoria woi maitũ ĩ wanjiarire nduĩke mũtetania. Nĩ mwaki ũgoka ũtahana mwaki. Kũnyararithio ũkamenithio nginya itũũra-inĩ. Ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo nginya gĩgagũthekagio nawe ũkona yanga nĩguo. Bwana asifiwe sana. No wethukia ngoro-inĩ yaku ũkaigua ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega. No ũgathikĩrĩria ũkaigua mwĩrĩ wakwa nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ atumia Pathirosi nĩ merire Jeremia, ithuĩ tũtingĩkũigua.
Ithuĩ tũkũinamĩra Ngai itũ ya mũndũ wa nja. Twĩna Ngai itũ ĩrĩa ĩtũtongoragia ya mũndũ wa nja. Twĩna Ngai ĩrĩa tũrĩrũmagĩrĩra ya mũndũ wa nja, mũthamaki. No ũcio mũndũ wa nja nĩ mwĩte, nĩ mũthure, nĩ mũthomu. Nĩwe tũrĩrũmagĩra Jeremia. Ithuĩ tũtingĩkũigua. Tũtingĩenda kũigua ũhoro wa ngai icio ciaku. Hallelujah. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 laini ya 34. Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kanyũngũ gatheri, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ. Nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia na nja. Hallelujah. Tũkahihinywo. Wĩra ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega mũno. Nĩndĩroreire mũno Zoom ĩripitĩtwo, na nĩnguga Zoom ĩmwe mũripitĩrwo either ũmũthĩ kana rũciũ mathaa ma thaa 2. So twekaga cia mĩcemanio ya Zoom. Wambe wone unit ĩrĩa yathũkirio. Wambe wone ũtungata ũrĩa waharaganirio. Ũnjĩre ũgwĩciria atĩa? Nĩtwakuona mĩcemanio ya Zoom meeting. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa mũreka Zoom na wothe, kwanja atumia wahĩtio theke wĩ mũcemanio-inĩ wa Zoom, ngũrumwo nawe ndore na hamwe. Rĩu ndaikaraga ndumĩtie handũ ha kũrumithania ciana cia kĩrĩndĩ na kĩgongona. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha. Twaria nawe mũno na thimũ, nĩngũtũma ume kwa mũthurigu, nĩngũmbĩte. Hallelujah. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩnguga icokerwo thaa 2 mũkorwo mwĩoni mwĩrorere wĩra ũrĩa waharaganirio. Mĩcemanio ya Zoom tũkĩonanaga tũkorania ciũria. Mwĩtĩkie Saitani ti kahĩĩ, no nĩ mũtorie. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe ndanacirĩra gwĩka wĩra-inĩ ũyũ kana kĩgongona-inĩ gĩkĩ itegwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ndikuaga ngoro nani hana karagita hĩndĩ ya ndoro, nĩguo kahũthĩkaga mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda mũkorwo mwĩho mũno. Ũmũthĩ thaa 2 nĩngwĩra Ibra amenye ĩrĩa gũcokera ya Zoom, agerie gũcithikĩrĩria ciothe, ĩcokerwo kuma thaa 2 ũmũthĩ. Na ndĩroka nĩgetha twĩganithie, ĩroka nĩgetha wone target ĩrĩa ndĩnayo wĩra-inĩ ũyũ na wĩra ũrĩa waharaganirio. Na wewe ona Zoom-inĩ ĩyo wĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu, ũmenye nĩ ndarumithanĩrio nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wanyingĩragia Zoom akĩbutwo wĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na agĩkĩbutwo wĩra na agĩkĩbutĩka. Ugai ameni. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Ti kuga njĩkĩte o maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ njaganĩte
nijikite maundu matangiguteithia na matangikugocithia. Musa arakarĩire ihiga ũkĩmũtuĩra. Ona niĩ ndanarakarĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Itua rĩakwa nĩ njũĩ rĩho. No ndekera we Ngai wa igũrũ, ndekera we mũrĩithi mwega, ũhe hinya na ũthambie mbere njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ngũteithie na ngũgocithie. Atumia ya Pathirosi nĩ mokĩrĩire Jeremia, makĩaria mĩario mĩũru, makĩmũruma, makĩmũhaka ndoro. No matũma Jeremia matiagire gũgũthikĩrĩria. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Matũma Jeremia matiagire gũkũigua. Mũrutĩre wa Jeremia wa wĩra ndwacenjirie, ona ngoro ĩinamĩte. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ. Menyerera wĩra ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku. Hitha mũno nĩgetha nduĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma. Nduma-inĩ ĩno nĩwe ũĩ harĩa ũmĩigaga gwakĩa. Ona Saitani ndoĩ kũrĩa nduma ikaraga. Nĩngũgũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩngũgũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ mbara iria ũrũĩte, nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa wonanĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndambia ũtherie Ngai, ndariĩ ta mwana ũrĩa watiganĩirie mũciari, na agĩtia indo ciake oimagare nacio. Acoka mũciĩ ndaingatirwo na ndaregirwo. Nĩ gĩkeno kwagĩire na gũgĩcanjamũkwo mũno, na ũhonokio ũkĩerũhio, tondũ nĩ ekĩrirwo gĩcũhĩ na nguo ya igũrũ. Twerũhĩrie ũhonokio na ũtwĩkĩre icũhĩ mũrĩithi mwega. Njerũhĩrie ũhonokio na ũnjĩkĩre nguo ya igũrũ mũrĩithi, nĩgetha ngũgocithie na ngũteithie mũhuro wa riũa. Nĩngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Nĩngũkararia mĩhianano yothe mũhuro wa riũa, itegwĩtigĩra thamaki a thĩ na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mwene thayũ, wĩ Ngai mwene gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Iguĩra kĩgongona gĩkĩ tha, njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Maiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Ũmahingũre maitho ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ. Mona mataũkwo gĩtũmi kĩa mone, maigua mataũkwo gĩtũmi kĩa maigue. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhithe mũno Mwathani na ũtũgitĩre, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtiĩnyitanĩra na aruti a mĩaki ya kũngĩ ithuĩ. Tũtiĩnyitanĩra na atumia ya Pathirosi. Tũtiĩnyitanĩra nao. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova ndacokia ngatho tondũ ndanathinĩkanĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mĩario yanaga, ona ngeithi cianaga, ona gĩtĩo kĩanaga, no wanegocithia tondũ wĩ Ngai. Nĩngũruta wĩra waku ũrĩa wathanĩte. Nĩngũruta wĩra waku ũrĩa ũhete. Ndigũthikĩrĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ngũthikĩrĩria mũgambo waku.
ndigũthikĩrĩria arĩa marĩ akwa kana arĩa tũciranĩirwo nao, ngũthikĩrĩria mũgambo waku ũrĩa ũtangĩhĩtithia njĩra. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, ngĩkwĩra ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, hingũra njĩra cia mĩthemba yothe, ũhingũrĩre andũ aku nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama magũteithie na makũgocithie. Ndeiga harĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndacera mathibitarĩ-inĩ mothe kũrĩ andũ arĩa thĩ arwaru marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa nengeretwo marĩtwo mao na arĩa itanengeretwo ndaria kũhona. Ndarekereria hinya waku ũhora andũ arĩa mohetwo, ndarekereria hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa wa mĩrimũ ĩno gũthenga thĩinĩ wa andũ aku. Ĩno nĩ mĩrimũ ya ndamathia ndamĩcokia na kũrĩa yumĩte. Ũhora athuri aya, ũhora atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahonie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahonie mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ mawĩra-inĩ na arĩa maroimagara gũthiĩ mawĩra-inĩ, maiguĩrĩre tha arĩa me ng'endo-inĩ, arĩa manjĩrĩte nĩ maroka kuma bũrũri wa Amerika, ona arĩa manjĩrĩte nĩ maroka kuma bũrũri-inĩ wa UK, mahũthĩrie ng'endo ici Mwathani, makinya na thayũ ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Arĩa merirĩirie gũkinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai kĩgongona kĩama, ririkana arĩa me ng'endo-inĩ, ririkana mawĩra ma moko ma andũ aku, ririkana biacara cia andũ aya Ngai, ririkana mawĩra ma andũ aya Mwathani. Reke moko mao matikahunithie, reke moko mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matuĩke ma gũcokanĩrĩria no ti kũharagania kana kũhurunja, na matikae kũhuna. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai ũtũiguaga, wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Ng'endo ciothe cia rĩera-inĩ ci moko-inĩ maku Jehova. Gitĩra arĩa me ng'endo-inĩ, gitĩra arĩa me ng'endo-inĩ, tũgitĩre tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũhotanĩre Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ciana citũ irĩ mathukuru na ririkana iria irĩ mĩciĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa waheire wa ciana ti ciĩkĩrĩirwo mĩrimũ tũthani-inĩ, tũbakũri-inĩ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waiguire ihoya ritũ, na ciana iria ciothe tũhoeire ciĩ mathibitarĩ ikahona, ona aya ndũmĩirwo marĩtwa mao no mekũhona, ona rita tũmĩirwo no mekũhona. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũirĩtu ũgwĩtwo Esther Wanjiru gũthondeka njĩra na kũmũhũthĩria maũndũ. Arĩa maracugurĩkire ũhoro wake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mateithie no meke wega. Ũhora mwana ũyũ Ngai roho-inĩ wa depression, ũyũ ndegũthinĩkana ũrĩa Saitani ũbangĩte, nĩ ndĩmuohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai nĩ ũkũririkana Wanjiru arĩ bũrũri wa Saudia, nĩ ũkũmũhotanĩra. Nĩ thengio Ngai. He andũ aku wendo wa gũkuanagĩra mĩrigo tondũ no ũtungata. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ngũcokia ngatho ndĩnyihĩtie mũno, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũhotithĩtie tũhote gũkorwo tũkinyĩtie ibuku rĩa Jeremia haha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũũgĩ ũrĩa tũgairwo nĩ Roho Mũtheru, reke ũtũũre tũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ ithuĩ rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa, na ũgatũkinyia gwaku igũrũ.
nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday tũtongoria rĩwe Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tũtarũ tũtũ tũhete, nĩ tũhete Theophilus TV na ũgatũhe Mũrata wa Ngai TV. Ici ciĩ moko-inĩ maku, reke ikũhunjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na indo ciao, arĩa mataringagĩrĩrio kũruta indo ciao na arĩa matagarũrĩtwo meciria nĩ atumia pathirosi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Jehova wĩgocithie nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩonanie igũrũ rĩao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Lathima arĩa marutaga ciringi ciao 5, 10, mbeca nyinyi na mbeca nyingĩ, othe nĩ andũ aku na wĩgocithagia nao, nĩ tondũ nowe wegocithirie na mũtumia ũrĩa warutire tũhera twĩrĩ. No kiuga gũgũtũra kwĩra naguo tondũ wahũthire ngoro yake yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana arĩa marehaga indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marutaga icunjĩ ciao cia 10, marutaga nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke, marutaga nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrũgame, ona marutaga nĩ gũkwenda na kwenda kĩgongona gĩaku. Aya me wendo mũingĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matarĩ mandiganĩria, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aya matarĩ mairio ngoro nĩ niĩ kana kĩgongona gĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Thima na roho mwĩka maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mũgĩe na Friday njega ndathime. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime. Na arĩa mũteithĩkaga kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũthiĩ na mbere na kũũnyitĩrĩra, nĩgetha Ngai witũ amwĩrathimĩre na amwĩke wega. Na ndũkaringĩrĩrio nĩ mũndũ, ndũkaringĩrĩrio nĩ mũndũ. Wiki ũrĩa Ngai agwathĩte, ti ũrĩa ngwathĩte, kana waigua mũgambo wa Ngai. Wiki ũrĩa Ngai witũ agwathĩte, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũrathime ng'endo-inĩ cianyu, riumagarĩro-inĩ rĩanyu, ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu, na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai. Riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na ndakũgitĩrithia kũrĩ ũru wothe na kũrĩ mĩbango yothe ya Saitani. Arĩa kwa warĩ ũtukũ, ndakũgitĩrithia kũrĩ ũiru wa nduma wa Saitani. Ndakwendithĩria kĩrathimo kĩega kĩa Ngai, na ũikare wĩ mũkenu, tiga gũikara ũthitĩtie gĩthithi, ikaraga ũcanjamũkĩte, na ũikarage matũ maku mathikĩrĩirie Ngai, ndũkage kũigua Ngai nĩ tondũ wa atumia a pathirosi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4. Tuthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na rĩu tũkinyĩte Ezekieli chapter 6, na noho tũgũgĩthiĩ na mbere naho. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũthenya wa Sunday nĩguo tũgakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na twambĩrĩria officially Mũrata wa Ngai, na ti launch kũrĩ ndũkae kuga kwĩna launch, ndũkae kwaria ũrĩa itoigĩte. Niĩ nĩ mahoya, hete chance athuri ajathaine na nĩo ngahe chance, na ndiamerĩte ona Sunday. Ona atumia ndiamaprepate moke Sunday tũhoere Mũrata wa Ngai TV, nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩayo, yambĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai witũ amĩhokeire. Mwathani arogocwo. Na ngwĩre kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga njage kũhotithia mĩtambo-inĩ atĩ mũnyitĩre TV ĩno nĩgetha ĩrũgame, mũnyitĩre Mũrata wa Ngai, kana gũthondeka tũkurubu. Angĩkorwo kũgũrĩra mũhunjia ngari no mũnegenaga rĩ, mũkoiga atĩrĩrĩ, tũramũgũrĩire ngari rĩu aratũhurĩria rũkũngũ gũtũhurĩria, reke ndigie na wĩra wa Mwathani,
tondu Ngai ndaremetwo nĩ kũ provide. Ngai akũhũthĩra no kire no ti ũkaria rũciũ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo kũgũrĩra ngari mũhunjia nĩ kũrehaga thĩna, akũhĩtũkana nĩ ihũrĩtie weteire kuma twamũgũrĩra ngari. Mwathani arogocwo. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ na ngurubu-inĩ icio no kwaragio. Na woria kĩũria ũkarutwo kamunyũrwo ngurubu-inĩ, ũmunyũragwo ihenya. Ũngĩoneka tũramenya mũno kana tawe mwana wa Gĩthirĩ kana wa Nding'ũri, ũkamunyũrwo ihenya to harĩ ũhinga wĩho mũhithanie. Na ti kuga atĩ ngurubu ici cikoragwo ciĩ theru, handũ hothe he mũndũ hatirĩ ũtheru, no handũ hothe harĩ Ngai nĩ harĩ ũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo ithuĩ no mahoya twĩ namo Sunday, twĩre Ngai atũtongoria arĩ we, Ngai aheane indo arĩ we, Ngai a provide arĩ we. Mwathani arogocwo. No mahoya tu twĩre Ngai nĩ thengio. Na njĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri a njatha-inĩ matiandiganĩirie, atumia a njatha-inĩ matiandiganĩirie, anake na airĩtu matiandiganĩirie, andũ a online matiandiganĩirie. Mwathani arogocwo. Na matiairire ngoro na matiaiguire maũndũ marĩa ndĩrahakwo sewage namo. Ngathambĩtio gathambio na sewage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No thakame ya Jesũ nĩ njiganĩte. Ruo rwa mũtharaba nĩ niĩ ndaiguĩrĩirwo. Ngai amũrathime na mwĩkega. Bye bye. God bless you.